Our deputy president, ndĩrenda gũkũmĩrĩria mbere ya kanitha na ngwĩre tũkũrũgama nawe. I'll be the last woman standing. Na bishofu nĩ weka wega mũno nĩ gũtũbundithia ihoya, tondũ nĩ ngwenda ihoya rĩu onawe ũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Mũthenya wa Friday, brothers and sisters, nĩ ndĩrathire kũrĩa Kĩbĩbĩri, itũra rĩtagwo Gĩtambuci, na torĩa the people's deputy president araugire waigua tongĩhiũkĩrwo ũkaina karwĩmbo. Ndĩraririkana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge ndahũraga 2013, rwaugaga maandĩko moigaga ũngĩkona thĩna ũgĩũka itũra wage kũhuha biringi, kũgĩe thĩna itũra we nĩwe ũkorio thakame ĩyo. Na kwoguo tũraina na atumia a kũrĩa Kĩbĩbĩri, na kwoguo nĩ tũhuhĩte biringi atĩ kwĩna thĩna itũra rĩrĩ rĩa Kenya, na ta atongoria tũtigũtiga kũhuha biringi. Ũndũ ũcio ndũnatwara mwanake wa kũrĩa Gĩkũyũ wega, na niĩ ta mũndũ wa gĩthomo kĩa nguo ndaihu na kĩa maĩ maingĩ, nĩ mũĩ andũ a Nyandarũa nĩkĩo tũthomaga mũno, nĩ njoyaga kanya kanene mũno kũmenya mũndũ, na ndiramenyete mwanake ũcio wa Gĩkũyũ na njĩra njega. Nĩ aroire thimũ yake na aranyandĩkĩra message ndaihu o ta mũkwa, no na ndĩna kĩa nguo ndaihu bishofu nĩ ndĩrakiugire ndigũkĩmũtiga ũguo na henwa. Kwoguo nĩ tũragĩcokanĩirie we na tũracokanĩria, na arakiuga nĩona andũ a Kĩbĩbĩri na Nyandarũa nĩ mathurĩte mũtumia ũmwe mũkĩgu mũno. Na ũrimũ wakwa bishofu ũrokire tondũ ndĩraugire President Uhuru na arĩa manakorwo atongoria-inĩ managa atongoria maramera the truth, mbathi yathiĩ rũĩ. Na kwoguo ndĩrauga mbathi itũ ya Kenya Kwanza nĩ ĩteng'erete mũno, na nĩ jukumu itũ kuga mbathi ĩthiĩ kahora tondũ nĩ ĩkũgwa. Ndĩrauga mbathi itũ nĩ ĩracukia ikanga twĩ njĩra-inĩ na thabarĩ ĩrathiraga 2027. Nĩ ndĩraugire ũru. Rĩu nĩ ũndũ wa kuga ũguo ndĩrakĩrwo ndĩkĩrĩ ona kĩnyita we, no mwathani no mwega. Njuge tũtikwaga kwĩra the President William Ruto what is going wrong in this country, tondũ ekora na andũ anini ta mwanake wa Gĩkũyũ mamwĩre no kwega no kwega, bũrũri ũyũ mũico mũico twĩũkora rũĩ. Kwoguo as a community nĩ tũgũ stand strong, tũkĩmenyaga ngwacĩ ĩngĩtemwo ĩcoke ĩhandwo yambaga kũma, no mbura yaura ngwacĩ no ĩmera, ngwacĩ no cirĩe njũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ngĩrĩkia njuge tũtigũtuĩka threatened, tũtigũtuĩka intimidated, na nguga ũguo ndĩ mbere ya kĩgongona. Na njĩre mwanake wa Gĩkũyũ thurĩtwo rĩa gatatũ o take, no nĩ ũndũ wa kĩa nguo ndaihu ndimenyerete kwanĩrĩra mũno bũrũri ũyũ, na bishop nĩ njũĩ no ũrute wĩira ũcio, no ti gũkiuga gũkira nĩ kwaga kũmenya ũrĩa kũra. Kwoguo nĩ ekũbatara ethe kairĩtu kanini ga gũthirite na tũ message, no ti niĩ Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩ ekũbatara amenye thurĩtwo rĩa gatatũ o take, na rĩmwe thurĩtwo at international standard, tondũ ũgĩthiĩ arothuragwo nĩ ambunge. Nĩ ndĩronire anithirite na arakiuga ihinda rĩakwa no rĩnini, na kwoguo ndĩ kahinda gaka bishop ngwenda kuga ta mbere ya kanitha ingĩkĩũra kũringana na mahinda mau manini arakiugire, bamĩrĩ yakwa nginya we bishop na andũ a Kĩbĩbĩri matikoria andũ erĩ, magĩrĩire morie mwanake wa Gĩkũyũ. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ndikwaga kwaria, ndigũtumwo kanua, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra president atĩ SHI na SHA ndĩraruta wĩra, andũ mathiĩ thibitarĩ matirona huduma. Kana nĩ mũrona huduma inyuĩ andũ a kanitha? Nĩ mũrona huduma? Bara citũ ciaga gũthondekwo tũtikwaga kuga, and we shall not be shut our mouth because we are equal leaders and we are equal partners in this government. Deputy President wĩyũmĩrĩrie, tondũ mũndũ ũmwe kĩrĩkanĩro-inĩ akĩragĩrĩria o gwĩka wega no ndamenyaga nĩ wega ekaga. Rĩu we rĩrĩa ũranyitĩte thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ũrakĩrĩragĩrio o gwĩka wega, ũkĩĩra no wega ũreka, no andũ angĩ nao maraugaga Nĩ mandĩko marandĩka magũtarĩre mehia nĩgetha makweherie. Wĩyũmĩrĩrie. Wa mũico biũ, mwanake wa Gĩkũyũ nĩ araugire ndĩrahunjia hate speech. Bishop ona ũkĩndora ũguo, niĩ nĩ hana hate ũcio? Ona nĩ ũndũ ũmwe ũrakuonia thirikari itũ ĩngĩtongorio nĩ mwanake ta ũcio, ona ndĩngĩmenya, tondũ angĩkorwo mũndũ ta Wanjikũ wa Mũhĩa no erwo nĩ araria hate speech, nĩ kuga ona ndĩngĩmenya kĩ ona cina caka ndĩraruta wĩra. Koguo njuge mĩario ndĩraririe kĩbĩbĩri, na ngũthi na mbere na kuga atĩ kura itũ ya Mũgĩkũyũ, yoywo ta hate speech or otherwise, it will matter in this country. Kura itũ ya Mũgĩkũyũ come 2027, o ta ũrĩa yanamata hau mbere, it will matter. Maigue, mage kũigua, mathikĩrĩrie, mage gũthikĩrĩria, that is a fact and it will remain a fact. Na andũ aitũ, twĩyũmĩrĩrie, tũkirĩte o ũguo, kĩndũ tũgwĩka tũtikariganĩrwo. Ngai wa muoya mũrathime.